Gĩcigo-inĩ kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ imwe cia icigo iria ciahutirio na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Itũra-inĩ rĩa Mathare area 10 ciana itanyihĩria 5 irĩ thĩ wa mĩaka 18 nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ona thengia wa gũkorwo matianyitaga itemi mĩrũrũngano ĩyo. Ciana igĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka aya marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Mũciari wa Edwin Onyango agĩtarĩria mũrũwe atũmĩtwo nduka kũrĩa acemanirie na arũrũngani na akĩgurario ciĩga ciake cia thiri. Akatoa uniform akaweka penye analala na mwenzake akamtuma enda Just Gas hapa. Sasa hakupata hapa inafanya akaenda huko namba 10 hapo kwa daraja Gomba. Sasa kabla hajafika kwa mahali pa Just Gas akakutana na maaskari kama nakimbiza watu wakirudi. Mtu alikuwa amelenga tu risasi hivi ndio ikapata mahali pake pasiri ikaipiga. Susan Atieno nĩ mũciari ũngĩ na akĩotarĩirie mũrũwe aguraririo nĩ rithathi kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũrĩo, akiuga atũngirwo nĩ mũtino ũcio mũthĩ wa gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa umĩraga thukuru. Agĩtarĩria nguraro ĩyo nĩ ĩtũmĩte mwana wake aremwo nĩ gũthiĩ thukuru. Hapo hiyo wakati nakimbia hadi mimi nikasikia kama mguu ni mzito, ni kama mtu amenipiga na mawe. Sasa mimi nikakimbia tu nikavuka daraja ile sana fika karibu na kwangu pale tunakaa na mamangu, ndio nikasikia watu wananiambia angalia mguu umepigwa risasi. Na kama maandamano iko kwa barabara, wakimbizane na watu wa maandamano huko kwa barabara, awache kuingia kwa vijiji kuumiza watoto. Unapata kama risasi wamerusha tu, hata wajali hizi risasi zinaendea kuangukia nani ama zinaenda wapi. Au wanarusha tu risasi, au wanarusha tu tear gas. Kevin ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Mũciari wake agĩtarĩria ũrĩa arogotire mũkebe wa ndogo ya kũruta maithori na kwa mũtino mũru ũkĩribũkĩra moko-inĩ make na ũkĩmũguraria guoko kwa ũmotho. Sasa venye alirogota alikuwa nao kwa nyumba. Alikuja nao kwa nyumba. Sasa kama mtoto aliwasha hii kitu, akidhani hii kitu itawaka tu na italipuka. Na venye alibeba hivi na hii mkono, hivyo ndo venye hiyo kitu ililipuka kwa mkono na ikatoa mkono yake. Aciari aya rĩu mendekithĩtie marĩhwo kuona nĩo makuĩte mũrigo wothe wa gũtangĩkĩra ciana ici. Ni madawa, ikuwe ni ma-stitch packs, ikuwe ni hizo mabandage. Nilikuwa tunanunua the bill of my mom, nona. Hakuna kitu yote yenye tulipewa bure. Hadi hizi ma-sticks zenye nimekombolesha mse na hiyo bado ni kwa bili ya mama. Na ini kesi vunjika niende atalipa. Oho mendekithĩtie mĩrũrũngano ĩno ĩtabanagĩrio kũraya na mĩciĩ ya andũ angĩkorwo no nginyagia ĩhanĩke. Rĩtana rĩa aikari a matũra marĩa makoretwo makĩhutio na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano nĩkorwo maabitha a ũgitĩri no magĩe na ũigĩrĩrĩki makĩria, kuona kaingĩ ciana nĩcio irahutio makĩria nĩ mĩrũrũngano ĩno ona thengia wa gũkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.